Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩangũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ ũtanyĩtwo na njĩra nene gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ aikari a matũũra maya marigicĩirie wona wanjia mwaka tũrorete. Na wa mbere nĩ ngenete nĩ cukuru ũyũ gwakwa itũũra rĩrĩ, tondũ wa mbere nĩ cukuru ũyũ nĩ ũkũrĩtie itũũra rĩrĩ. Wa kerĩ nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ igũkorwo ikĩhota kwĩrutĩra wĩra wao, mawĩici nĩ megũthira, idlers nĩ megũthira, koguo nĩ tũkenete mũno. Hĩndĩ ya icera rĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtare thukuru-inĩ ũyũ nĩ anĩrĩirie atĩ wona thukuru ũyũ warĩkia gwakwo na arutwo maingĩre ũgarũrũku mũnene nĩ ũkuoneka kuona atĩ arutwo nĩ manjĩtie kwĩyandĩkithia cukuru-inĩ ũyũ. Na kwĩna arutwo so far meyandĩkithĩtie 67. Rĩu ndeto icio nĩcio tũkũneagwo nĩ mwarimũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũka tũmateithie, nĩ ũndũ cukuru ĩno nĩ ĩravingũra very soon, nĩ ĩrenda perimeter fence. Gacoki augĩte atĩ itũũra rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene, kuona atĩ nĩ thukuru wa mũmwe gwakwo mwena ũyũ na ũrĩa ũgũteithĩrĩria arutwo arĩa mendete gũthomera kothi cia moko. Gacoki nĩ orĩtie mwene kandarathi kũrĩkia narua wĩra ũrĩa ũtigarĩte thukuru-inĩ ũyũ nĩguo arutwo makorwo makĩgunĩka na mathomo ma kothi cia moko. Na nĩ twera contractor twamũne ultimatum by Wednesday akorwo ekĩrĩte gate na akambĩrĩria perimeter ya gũikũrũka. Ũguo nĩguo twamwĩra nĩ ũndũ cukuru ĩno ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria January. Cukuru ĩno kaũndũ karĩa ĩvetwo mũno nĩ thirikari nĩ maũndũ ma civil na construction. No kwĩna kothi cingĩ cia hairdressing, plumbing. Thukuru ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩakwo nĩ thirikari nene ũtanyĩte gũkorwo ũkĩnyita itemi harĩ kũheana mathomo ma kothi cia moko na iria cianjĩtie kũiyũkio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Already plumbing, we already have students that are starting come January. And dressing, we also have students which are coming January. Mheshimiwa has also given us, you'll sponsor some short courses. So we have some short courses like the painting and even the woodwork. Those ones he has said he's going to sponsor. Aciari nĩ mahĩmbĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari gwaka thukuru ũyũ itũũra-inĩ rĩrĩ na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ manjĩtie kuona mogarũrũku matũũra-inĩ maya ta mĩgũnda yao kũgĩa goro kũringithanio na hau kabere. Ithuĩ anake aya manini nĩ tũkũbota gũka aba ũguo, anake aya matena mawĩra nĩ tũkuona wĩra gũkũ ũguo. Cukuru ĩno nĩ tũramĩkenerera mũno. Itũũra rĩrĩ ũguo nĩ rĩgũkũra, nĩ rĩkwambararia ma youths, koguo rĩu tũrikaraga wa indo, rĩu tũtibota gũikara indo tondũ nĩ twagĩa kĩoneki itũũra-inĩ rĩrĩ ũguo. Nĩ atĩ nginya mĩgũnda itũ nĩ ikinyĩte handũ rĩu ĩkambĩrĩria kũgĩa goro, tondũ wa mbere cukuru ũyũ ũtirĩ na hostels thĩinĩ, koguo ithuĩ mĩgũnda itũ rĩu ona nĩ yambĩrĩirie gũthiĩte na bei ya igũrũ na tũgakena nĩ ũndũ ũcio. Wa kerĩ ma investors nĩ megũka makĩenda mĩgũnda thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩangũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.